Ũngĩona mĩtheko wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩkĩkĩla. Namba ĩyo ya SMS ĩ hau nĩyo ũratwandĩkĩra maũndũ marĩa makũritũhĩire na pastor anga nĩ mwĩyonagĩra maũndũ maingĩ Maritũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo kũrĩa kwanyu obici. Mũno, Ũngĩ nake mũno. arauga atĩrĩrĩ, hamjamboni pastors. Hatujambo. Niĩ ndahikire kũndũ gũtarĩ kwa Agĩkũyũ, rĩu ndĩna ciana ithatũ gũkũ. Ndĩracokire kũmenya gũkũ ndahikire mũndũ anina mĩaka ĩtatũ he maũndũ mekagwo ma gĩkwao na niĩ ndirona ta ingĩhota kũmakirĩrĩria, nĩ ũru ingiuma mũciĩ ũyũ. Tũkuga atĩrĩrĩ, he maũndũ ũngĩona nĩ mehereire ũngai na ũgakora weru wakĩmenya rĩu na maũndũ mau hihi nĩ megũkweheria kuma he wega wa Ngai, kana nĩ ũkũgĩa na indo iria twĩtaga agano, tondũ agano icio twĩtaga covenant no cicokaga cigathiĩ cigakinyĩra njiarwa cia kerĩ, cia gatatũ na cia kana, na hihi ũkona andũ aya ona ndamera rĩ matikũhota kũnjigua. Niĩ ndikuga ume, ingiuga wambe ũ separate na mũthuri waku, kũngĩkinya nĩ gwakinya handũ no mũhaka. Ĩ na nĩ ũramenya kĩũndũ gĩkĩ ndĩrerwo haha rĩ, ti kĩũndũ gĩkarĩkĩrĩria wega na piũ piũ piũ, ona we ũkona ti ũndũ wagĩrĩire. Ingiuga atĩrĩrĩ, he mũirĩtu ũtahikĩte rĩ, thoma na ũyũ, amba ũmenye andũ aya ndathiĩ kwao rĩ, makoragwo na magongona mahana atĩa, na nĩ ngũmaithĩria. However, ũngĩigua ndũkũmaithĩria rĩ, amba uge ca, ndigwĩka ũguo. Ũngĩigua nĩ ũkanyitwo kĩa hinya magĩkwo ũrĩa makĩkagwo magongona mao rĩ, no ambe wĩke kĩndũ gĩtagwo separation. Separation nĩ kwamba kweheranwo na mũndũ ũcio kinya kĩhinda kĩrĩa ndeto ĩyo ĩkahota kũrikĩra, nake mũthuri ũcio atue itua, no mũhaka mũtumia wakwa agerere ĩno, kana no ndĩmwende ona atekũgerera haha. Ĩĩ. Pastor Julius. Yes. Mũthuri wakwa twagĩire mbia, hĩndĩ ĩrĩa twagĩire mbia agĩcenjia, agĩtũingata na matharaũ na ciana ciakwa, na aroya mũhiki ũngĩ Kayore, na rĩu nĩwe maraikara nake. Mũthuri wakwa ti mũruu, nĩ ũru ingĩmwanĩka. Rĩu hau nĩ watukania maũndũ merĩ. Tondũ nĩ agũtigire rĩ, rĩu ũrenda gũcaria ũrĩa ũngĩka kĩndũ gĩtagwo Ũkwĩrĩhĩria. Mũthee ti mũng'etie. Nguga atĩrĩrĩ, interest yaku Aratukania Kayore atarĩ mũng'etie. athiĩ athiĩ kũu, athiĩ kũu. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũndũ mũru rĩ nduongagĩrĩrwo ũngĩ mũru. Nĩ kũrora ũrĩa ũngĩrora kũhoria mwaki ũyũ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩacenjirie mũthuri ũyũ? Nĩkĩ itekaga thĩinĩ wa mũciĩ wakwa wĩtwa mũthuri ũyũ aime na nja? Na nĩkĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ ahotire kũmũgucia? Tondũ ũngĩhũthĩra mbinu icio, ndakwĩra mũthuri ũcio no acoke gwaku. No nake agĩcoka gwaku rĩ, rĩu ũkorwo ũbangĩte ta ta mũtumia wa etagwo Zipora, ũrĩa abangire Moses agĩthiĩ akang'etio na acenjie maũndũ macio. No no ũhũthĩre mbinu ĩyo ya ĩyo ũmwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri Ya wakwa, kũmũmemia, kũmũtica, ũmwĩre kũmũtica. nĩke ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ waga gũcoka Nĩ ngũkwanĩka. Nĩngũkwanĩka. Niĩ nĩ nguga. Nĩ nguga mũthuri ũcio ekwamba gũka mũciĩ na guoya. Akwĩre. Na rĩu oka na guoya rĩ, nĩ mũgũikara thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Maũndũ mothe makĩaragio nawe. Nĩguo. Maya nĩ maũndũ pasa no mwĩrĩ-inĩ wakwa. Angĩmwĩra nĩ ang'etirio, twatiganire ngĩthiĩ ngĩng'etĩrio Kayore. Agũtige angĩkorwo ndagĩtĩtio amenya no egũka. Njuge atĩrĩrĩ, tũrageria kũgeria ũrĩa angĩũka maikare metha-inĩ ĩmwe, marĩrie maũndũ macio. No ũhũthĩre strategy ĩyo. Koguo angĩkorwo atang'etetio rĩ, no ende gũcoka mũciĩ mwarĩrie maũndũ macio. No rĩu angĩkorwo nĩ ang'etetio rĩ, ũmenye ũcarie njĩra ĩngĩ ũngĩhota kũgucĩrĩria mũthuri ũcio waku acoke thĩinĩ wa mũciĩ. Na njugaga atĩrĩrĩ, athuri nĩ metĩagĩra mũno ũthaka wa mũtumia wao, na maita maingĩ ona makiuma nja wa kĩhiko maumaga nja nĩ ũndũ wa he kĩndũ kĩega monete na kũu gĩa makanjia gũkompea. Koguo wĩ ta mũtumia nawe wĩyende, wĩthondeke, wĩkenerere, korwo na gĩkeno atĩ nginya mũthuri ũcio akonaga he kĩndũ kĩega ateire. No ndũkerekererie atĩ ũthiage na matari ũguo na kũu nja. Ĩĩ, ũrore hinya. Ũka mũciĩ ũcuhĩtie moko ũguo ta wathire nĩ hinya. Ũkunyũkĩte. Ndakwĩra wĩthondeke, mũthuri ũcio araiguaga ciba ciaku akaiga rĩu kĩnjoke kwĩ mũtumia wakwa. Kũrĩa ndaumire. Ĩĩ. Kũrĩa ndaumire. Mwĩroreri, cia kũraya cierirwo itihinyagia mahĩndĩ, na maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Ĩ nĩũĩ nĩ gũkwĩrĩra atĩ nĩ tũgakorwo haha Jumamothi ĩno yũkĩte tũthiĩ na mbere na ndereti ta ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya kũnyihia hwaĩ na Kiengei Live. Pastor Jane, Ũyũ. Ndĩrona mwerekereria witũ wa mbica agĩtwĩra tuge ũhoro. Nĩguo. Yes. Niĩ nguga Ngai amũrathime na makĩria ya ũguo mbeca cianyu nĩ cihikanie na athuri nĩ marute ga pay slip. Kamenywo. Kamenywo na kea karĩa agũrĩte. Meranire mĩatũ. Ĩĩ. Pastor Julius, ndĩrenda uge ũhoro. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wathikĩrĩria, especially mũthuri rĩ, wĩyende number one. Ũndũ wa number two, wĩmenye wĩũ na ũtige kũdifainwo nĩ mbia. Ũmenye Ngai akũmbire wĩ mũthuri na wĩ mũthuri tondũ wĩ mũthuri, koguo ndũkanyihio nĩ mũndũ, no enda mũtumia waku. Wonderful. O nginya mũthenya ũrĩa ũngĩ tũkonana, ngakwendera ũtukũ mwega wĩna kĩrathimo, mahinda mega ma Ngai gũkũrathima, na ũgĩe na wikendi njega. Ngai mwene Nyaga arokũrathima. Thank you so much. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, ĩno yuma Kĩngei Live. Make a gay life.